Kia mwisho giki na unjitikirie kiu ti kia unabii kiu ni kia maundu ma guku thi nie chairman wa Akurino aria matathire kuria State House na aria matathire kibereke nie chairman wao aninda merire matigathie twabe tuthime kuria kwina Ngai na ni turageire na mucemanio na turona mahoya maria mari na Ngai ni maria matongoragio rugama Simon ni maria matongoragio ni mwecimu wa Simon wa Mwea na ko ithuothe niko tugwika atia no no tumutongoria wa kuri tondu andu aria twathurire ti andu ehokeku na matongoragia Akurino na matire kinya guku mathiko-ini maya tukarigo matongoragia ni muramona guku wira wa no kuria bia tutiaragia na guoya njoke njuge o tore mwiriro mwambe mumenye kiama kiria gitutongoragia gitagwo Gesasa na niyo tukoragwo rungu rwayo na githe tiguo mugunda uria uraneanirwo ndwandikitwo Gesasa wandikitwo Israeli Akurino koguo tutire na mugunda hanini mumenye tutire na mugunda wa Akurino reke twarie ma tutire na mugunda ucio ukarigia na kanitha wa mundu mucoke mumenye mugunda uria tunengeretwo kuria waheanitwo ni Uhuru koguo Vita mwina Martin thiai mutwethere mugunda kuri President Ruto tondu ucio ni wa Uhuru. Thank you. Haya, na ni mwendete ngui andu aya ngui ni mwendete riu ri andu mendete ngui andu ni mendete ngui muno ni ngui ikaga atia yagaga riu ri haya ni gicoke mwatu